Mũndũrũme ũngĩ akĩũragwo itũũra-inĩ rĩa Mũragara. Kũringana na aikari, Mwangi araumĩrĩte kambĩ mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ ĩndĩ marambia gũcongoina na mwendwa wake wa tene. Gũkĩrĩkana erĩ maretanagia thirĩ wa njohi wa ciringi 60, na hĩndĩ ĩrĩa mbara ĩranenehire, Mwangi arathecwo na kahiũ na gũkua hau hau. Ngĩigua rĩ maroranirie wendo, ĩĩ nĩ ta wendo ũrarĩ on and off na ĩrĩa shake hau nĩguo, ũguo nĩguo, ũcio nĩguo moranirie mbara yambĩrĩria. Yambĩrĩria rĩ, nĩ twerwo mwana Mwangi nĩ oragwo na mũhiki ora. Muthoni nĩ ekugaga njũkĩrĩria, nake Mwangi rĩ ekugaga nĩwamunda na kahiũ, ndona thakame ya Mwangi rĩ ni ndora ndathiĩ kuga. Aikari marakorire mwĩrĩ wake ũiyũrĩte thakame na mwĩkwĩrwo nĩ ararĩkĩtie gwĩthara. Huyu alikuanga na bill, lakini kakuwa ni ile bishano, mabishano, mabishano ya like si ulipe, sijui whatever. Nikasema, ah, ilikuanga 60 bob, 60 bob, 30 30, hiyo ndio yenye imefanya akufe hapa. Nikasema, "Hey bro, siwacha nikulipie." Nikamwambia, "Mimi naweza withdraw kutoka kwa Rock 7, siwacha nikulipie." Akaniambia haina shida. Agĩkũmithia ngero ĩno, mũnene wa borithi Kĩrĩnyaga Ithũĩro Lacton Mudavadi nĩ ekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde, akiuga nĩ marethana na mwĩkũĩro ũrĩa ũthiĩte rĩũrĩro. Ũrĩa tũngĩũria thirikari rĩ, justice to be served, tondũ ndwagĩrĩirwo kũraga mũndũ ona akorwo nĩ agwĩka atĩa. Kũndũ gũkũ rĩ, kwĩna athuri a mũhĩ a kĩrĩa a itũra, na no ũre weherere mũndũ, no ti kuoya kahiũ ũmũmunde. Na ndĩraigua kahiũ kau nĩguo oire harĩa gekũnũraga waru na mũndũ amũthecanga nako. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Mũragara, Ndia, kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Tukiuma Kirinyaga, mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mambĩtie kuona umithio wa ũrĩmi wa ngũrwe, aingĩ makiuga mĩtũrĩre yao nĩ ĩcenjetie kuma marika ũrĩmi-inĩ ũcio. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Matthew Ndung'u aratarĩria, nĩ tabarĩra ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩrio nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu, kũrĩa mbeũ njĩthĩ makoragwo makĩamũkĩra ngũrwe cia ũkũrũ wa mĩeri 3. Itũũra-inĩ rĩa Ngũriba mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo tũrakora mbeũ njĩthĩ arĩa merutanĩirie ta gaturu hĩndĩ ya mahanda ũrĩmi-inĩ wa ngũrwe na ũrĩa makoretwo magĩtabania kwa ihinda. Maya nĩ maciaro ma tabarĩra ĩkoretwo ĩkinyanĩrio nĩ thirikari ya Kiambu, kũrĩa mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ na mawĩra mamũkagĩra ngũrwe cia ũkũrũ wa mĩeri 3. It will come to a time very soon when you will go to our marketplaces here and not find a single young man to call and give 100 shillings or 200 bob, because they will be empowered and doing their own things. I've started an empowerment program for our young people where we are giving them piglets and taking them through a system that we have now formed and partnered with some of our local established farmers that will help those young people first to learn, understand farming and get support for that farming. Then we give them the piglets. They go and start in their groups. You give them 1, 1, 1 in a group of 20. Then they go team up together. They have got 20 piglets, and now they will start rearing them, grow them, multiply them. They are a trading group. Hatungekuwa saa kaa tuko hivi wote, tungekuwa tu tunarandaranda huko hivyo, lakini saa juu tuko na shughuli tunapiga hapa, kila mtu kwa wiki lazima ajipe moyo juu kuna kenye anafaa kutoa pale hivyo mwisho ya wiki ndio ikuze hii project yetu. Thutha wa gũthukĩrwo ngũrwe mĩeri mĩnini mĩthiru, anake aya marauga rĩu nĩciambĩtie gũciarana, imwe igĩciara gatagatĩ ka ngũrwe 8 na 16, ũndũ ũrĩa ũgiritanĩtio na mũramatĩre mwega na morutani ma ũrĩmi ũyũ marĩa thirikari ya Kiambu ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩria. Cindwarĩte wega biũ biũ, tondũ nĩhotete kũrera ĩmwe rita rĩa mbere ĩrĩa andeheire rĩa mbere, ĩkanjiarĩra, ĩkahe twana, ngarera twana twakwa twa nyũmba, ngacoka ĩkandĩhĩra cukuru fees, ngacoka ngahingũrĩra mũtumia wakwa wĩra ona ngũrwe o ĩyo. Ngĩheo ngũrwe ĩmwe, ngĩũka ngĩambia kũmĩrera, ndambia kũmĩrera after kĩndũ 6 months nĩ yetirie mbegũ na ngĩmĩhe mbegũ na ĩkĩhota gũciara ciana 16, na nĩcio ici ndĩ nacio kiugũ-inĩ gĩkĩ iria rĩu ndĩrarera twana tũu. Ũguo ngũrwe ĩciarĩte iciara rĩa mbere na nĩ ndĩra expect nĩ ĩgũciara iciara rĩngĩ, na ngũrwe icio twaheirwo nĩ wa matangi. Nĩ njĩra ya kũng'ethanĩra na wagi wa mawĩra matũũra-inĩ na kwandandũra ikĩro cia ũrĩmi na gũkũra yuthi ũkombo-inĩ wa njohi ta ũrĩa Gavana Kĩmani wa Matangi aratarĩria. Lakini tangu sasa tupate hizi nguruwe tumepata na pahali pa kuenda, yani ni ku keep your mind busy. Ukiwa idle unakuja unaziangalia kiasi hivi ukiguzaguza, ukiangalia tu hivi unaona tu mali yako hivyo tu mdogo. Hatukuwa na kazi ya kufanya. Sasa hii tuko na pahali ya kukuja, at least mkibonga hivi mna free your mind. Juu ukiwa kidole kimoja hakiwezi vunja chawa. Sasa mkiwa wengi mtagofa. Kũringana na Wamatangi, ĩno nĩ njĩra ya gwĩkĩra mbeũ njĩthĩ ũrugarĩ mĩhuko-inĩ, aingĩ rĩu magĩtanya gũtwara ũrĩmi ũyũ wa gĩkĩro-inĩ kĩngĩ na gũtuĩka andĩkani. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua. Kuma Kiambu nao etĩkia kanitha-inĩ wa Catholic wa St Mary mwena wa Changamwe kaunti-inĩ ya Mambatha nĩ maratabanirie igongona rĩa mwanya rĩa mitha ya kũhoera arwaru na andũ arĩa marĩ na mawathe matiganĩte, na thutha ũcio marakorwo makĩrĩanĩra hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ ya Christmas. Kũringana na batĩrĩ wa mĩceni ĩno ũrĩa nĩ Anthony Muigai, maratacũkirie ikinya rĩrĩ nĩguo gũtigĩrĩra andũ aya nĩ makenerera mambura ma thigũkũ, amu kaingĩ matikoragwo makĩririkanwo. Roho yako itapona. Mwili na damu ya Kristo atulinde tupate uzima wa milele. Kanitha-inĩ wa Katoreki wa St Mary mwena wa Changamwe kaunti-inĩ ya Mombatha kũrarĩ na igongona rĩa mwanya rĩa mitha ya kũhoera arwaru oro ũndũ ũmwe na andũ arĩa makoragwo na mawathe, na thutha ũcio etĩkia maranyitanĩra kũrĩanĩra na andũ aya hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ ya Christmas. Lengo kubwa la leo ni kwamba tuweze kushiriki pamoja katika sala, ibada ya misa tumeanza nayo. Pili, tuweze kushirikiana katika chakula cha mchana ili na wao wajisikie kwamba wako na mtu ambaye wanaweza tembea na yeye, wanaweza zungumza na yeye katika mapungufu yale na kutokuwa na uwezo ule. Batĩrĩ mũnene wa mĩceni ĩno nĩwe Father Anthony Muigai akĩũria akenya kũririkana andũ arĩa arwaru hĩndĩ ĩno ya mambura ma thigũkũ na makĩria mũno kũmonia wendo. Ningeomba kila mmoja ajisikie kwamba siku hii ya leo nitafanya jambo gani Kristo azaliwe kwa jirani yangu, nitafanya jambo gani Kristo azaliwe kwa huyo mama, huyo baba ambaye anaishi na mtoto ambaye ana mapungufu, nitafanya jambo gani ili Kristo azaliwe kwa yule ambaye hana uwezo siku ya leo. Kwa hivyo kauli yangu siku ya leo ni kwamba tufungue milango, tuwakaribishe wale ambao hawawezi, sababu Kristo anadumu katika hao pia. Amwe a arĩa marahoeirwo ona gũtugwo nĩ matarĩirie gĩkeno kĩao makiuga maraigua matumberetio mũno ihinda rĩrĩ rĩa mambura ma thigũkũ. Vile tunapigania mambo ya inclusion in this church, we have a lot of that. Ndio maana tumehusishwa kwa misa ya leo na misa zingine zile huwa zinafanyika hapa. Personally, I feel very comfortable and very much included. Na tunafurahia kwamba siku ya leo imetengwa specifically for us and the old na wale ambao ni wagonjwa. Pia sisi we feel special that we have been identified to benefit from this. Wale wenye kuwa na kuishi na ulemavu pia mara nyingi wanajisikia hawafai. Tunapopewa nafasi kama hii kanisani, tunajisikia hata sisi ni Wakristo kama wengine. Inatutia moyo tusibaki nyumbani, tuje. Na siku hii ya Krismasi tunaposhirikishwa katika kusherehekea, tunajisikia hata sisi Kristo anazaliwa ndani yetu. Kristo yu pamoja nasi. Katika ibada hii tumejisikia tumepata mwamko mpya, tumepata uhai mpya, tumepata nguvu mpya ya kuweza kukabiliana na yale mazito tunayopitia katika maisha yetu. Etĩkia a kanitha ũyũ nĩ meranĩire gũthiĩ na mbere kũrũmbũyania na andũ arĩa arwaru oro ũndũ ũmwe na arĩa marĩ na mawathe thĩinĩ wa mĩhang'o ya kanitha ũyũ mahinda kwa mahinda. Ni famili chache sana ambazo zinaishi na wagonjwa, lakini si wengi wanaowaleta kwa ibada kama hizi, wanawafungia kwa nyumba. Kwa hivyo kwangu ni experience na kuzidi kurai wale ambao wanafungia wagonjwa wao kwa nyumba, ni vizuri wakiwatoa wakati kunapeanwa nafasi kama hii. Tumefurahia kuwa katika misa ya pamoja na wao, na sasa tunajiandaa kwa chakula ya mchana tukapate kukaa nao na kushiriki pamoja. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wandirũ. Nakĩo gĩkundi kĩa andũ akũrũ mwena wa Wanjohi kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ magunĩkĩte na ũteithio wa irio hamwe na mĩrĩngĩti kuma kũrĩ gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega mwena ũcio. Arũgamĩrĩri a gĩkundi gĩkĩ kĩa Blessed Ambassadors makoretwo magĩtua akũrũ kana magĩtuga akũrũ na ũteithio ta ũyũ oro mwaka arĩ njĩra ĩmwe ya kũmarũmbũiya kumana na baita iria macokanĩrĩirie kuma kũrĩ kĩgĩna kĩao kĩa mbeca cia ngumbato. Itũũra-inĩ rĩa barabara inya wadi-inĩ ya Wanjohi Nyandarua nĩkuo akũrũ magomanĩte kwamũkĩra ũteithio wa irio na mĩrengeti kuma kũrĩ gĩkundi gĩkĩ kĩa Blessed Ambassadors. Arũgamĩrĩri a gĩkundi gĩkĩ makoretwo magĩtuga akũrũ aya o mũthia-inĩ wa mwaka arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũmaririkana kuma kũrĩ kĩgĩna kĩrĩa mahonoketie kuma kũrĩ mbeca ciao cia ngumbato. Atongoria arĩa manyitanĩire na gĩkundi gĩkĩ gũtuga akũrũ aya magĩtongorio nĩ Jane Njeri nĩ morĩtie thirikari kũgacĩrithia mũtaratara wa ũrigitani rungu rwa SHA nĩguo kũrũmbũiya akũrũ arĩa maita maingĩ nĩo marakorwo mahatĩkĩtwo nĩ ndwari ngũrani. Nĩ tũrĩ na ngatho nyingĩ mũno makĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ twahota kũhe akũrũ aitũ irio na twahota kũmahe mĩrĩngĩti ya gũkĩhumbĩra, na nĩ tũgũcokia ngatho mũno makĩria nĩ tondũ andũ arĩa othe merutĩire na arĩa othe meheanĩte. Onakorwo ikundi gĩkĩ nĩ tũgerete challenges nyingĩ mũno makĩria tondũ twambĩrĩirie tũrĩ thĩ mũno makĩria, tũkĩambia kũrĩmagia mabuti. In fact mũthenya ita rĩa mbere twamaheire gacumbĩ na thabuni kĩbandĩ na kamũtu karĩa kanini ka ngano. Kĩrathimo kĩu akũrũ acio maririe kumagia hau mwathani okĩte atũhingũrĩte, atũhingũrĩre mĩrango na atũririkanĩte na njĩra nene. Mwena-inĩ wao akũrũ arĩa magunĩkĩte nĩ makenereire ũtugi ũyũ makiuga rĩu mena ũndũ wa gũkenerera mambura-inĩ maya ma thigũkũ ya Christmas. Twakena mũno mũno na twacokia ngatho mũndũ wothe werutĩra mũthenya wa ũmũthĩ nginya gaceri Ngai baba othe tauga marathimwo nĩ kwĩrutĩra kũrĩa merutĩra nake Ngai amarathimage na kĩrĩa mũndũ arĩcaragia Ngai baba ũkamũheaga ndakage nĩ ũndũ wa ũrĩa merutĩire nĩ ũndũ kũrora andũ arĩa akũrũ. Gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩũrĩtie andũ arĩa marĩ na ũhoti gũtigĩrĩra andũ arĩa mahatĩrĩrĩkĩte kĩmũtũrĩre nĩ mona kĩndũ gĩa gũkũngũĩra thigũkũ na njĩra ya kũgayana kĩrĩa marĩ nakĩo. Tũkauga mũndũ wothe ũtũnyitĩrĩire Ngai amũrathime na tũkohoya andũ aitũ arĩa maumagarĩte mangĩona nĩ wega moke tũnyitanĩre hamwe na ithuĩ tũhe akũrũ no tũkene tondũ ona thigũkũ itikĩrĩ thiru ona mweri ĩmwe ĩrĩ o kuo. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Ng'ang'a wa Nyokabi. Na atongoria kĩama kĩa ODM nĩ mareganĩte kana nĩ meranĩire gũkorwo magĩtigĩrĩra kĩama kĩu gĩtikũgayũkana thengia wa ũrĩa gũkoretwo gĩkĩonekana ta atongoria akĩo matararia na rwario rũmwe kuma rĩrĩa Raila Odinga akorirwo akĩhurũka makĩria ma mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku. Makĩria hĩndĩ ya mitha ya mũthenya wa Christmas matongoretio nĩ Oburu Odinga. Atongoria aya moigĩte ODM yũmbĩtwo mũthingi-inĩ wa waragania na ũguo nĩ kũrĩgĩa na kũiguithania. We want to have a stronger ODM. And there's no political party that can stand up and say that they're not going to field candidates in every position. And that's nothing wrong. If your negotiation with Daktari and party leader will say, oh, we are not going to go there. But as for me, I'm still telling you that Orange Democratic Party will be able to go around and be strong, and we want to strengthen this party. And if we can get anybody, everybody, even me, I might want to become a president. Why don't you allow me just to go as a party? The ODM Constitution, under Article 16, Sub-Article 1, F, read together with Article 16, Sub-Article 1, D, vests that authority and mandate solely on the party leader. He's the one who is supposed to lead the party and its members in negotiations towards forming coalitions. That is his duty. And a purposive interpretation of that clause tells me, as a lawyer, that he does not need to share that mandate with anybody. What is required of him is to lead the party and its members in negotiating with anybody, with any political party, in towards forming coalitions, either pre or post elections. If we respect our own rules by allowing only the party leader and the Secretary General to speak for us, I think we'll make progress. I'm not interested in saying when Oburu says right, you go right. When Oburu says left, you go left. When we consult with the party and we take a party position, that is the part, what we follow, all of us, and we should speak with one voice as a party. And this party is not just about to be split. This party is not just about to sink. This party is up and floating, and it is continuing, and it will fight for the people of Kenya, continue as usual, and there is no going back. And that one I can assure Kenyans on this Christmas day that we are continuing, and we were left in this broad-based arrangement. Getting ready, you know, in this government where we are now, we came in through the window because we did not vote for William Ruto. This is not a government we voted for. I think all of you are aware. But we are in the government and we don't like being there. We are working together, nusu nusu. We are working in this broad arrangement with specific agenda which is there in the 10-point agenda which we put forward. Nake Musalia kana minista munene Musalia Mudavadi ni oritie ruriri rwa Maraguri guikara cemba kuona maundu ni marathie na ihenya muno na uguo maciarithanie unduire wa na mutugo wao na maundu ma kiriu. Akiri iguru riagie kana hindi ya meharĩrĩria ma igongona rĩa 46 rĩa ũndũire wa rũrĩrĩ rũrũ kaunti-inĩ ya Vihiga kĩharo-inĩ kĩa Mbale marĩa kĩongo kĩamo nĩ kũhĩmbĩria ũtongoria ũrĩa moigĩte nĩguo ũtonga. Mudavadi nĩ amorĩtie kũracũria maitho mao kabere na kũgeria kwendekeria kana kwenderia mbeũ njĩthĩ kĩoneki gĩkĩ kĩa ũkũngũĩri ũyũ nĩguo mamenye muoroto wamo na mĩri ya monanio ta maya. To cover all the other things. And what is it made from? It is made from cloves and many others. Cloves? Yes. Yes. Okay. Yes. Can you open it? Yes, I can. Mwasemela ukuchumi bwa viga bwarabiza kuduka ichimoni chukurabu rumuli lilisubira nubedelizi nubuambani bwitu. Thengiå må no makä na hau nä ho tå gå korwo tå gä tirihä ra mohoro maitå mä raho ya å må thä we å thiä te na mbere na kå nyitanä ra naniä å gä thiä na mbere na kuohora iheo ciaku å må thä thutha wa iheo iria tå rakä amå kä ra må thenya wa ira rä u må thä nä guo tå korwo tå kä horo tå kä onaga nä kä gä kä na arä a matagä tå mä te iheo iria iragä å kaga na thimå cigä tå mwo tå gä ciohorerie oro gå kå. Thengiå Ngenya wa Ngenya wä makå nä ndakuona wä mä tambo-inä må no ithuä tå tanakĩhota kumagara tå kä rä o mawä-ra-inä no må tigakenine thigå nä tå ragä å ka nä tondå ä no ä kainä kä rä rio next year nä tå gå ka nä getha tå gä tirithanie tå kä rä hamwe. Ngatho cia mwanya tondå wa we wothe wa mä tambo-inä ya Kameme TV na gä tä o ngårie ndå getä kä re gå korwo å kä ehera mä tambo-inä ä no nä tondå kå rä na maå ndå maingä tå kå harä rä irie na no tå rakå mathä ra mohoro ta å rä a marathiä na mbere na gå kä gariå ra niguo tugitigirire ati onawe ni wakimenyithio maria marathie na mbere uhurukite oro hau mucii ugithie na mbere na gukirikiria cia thiguku. Njitagwo Maina Kihumo mucera wa mbari ya Mutai mere mathani ndwa Mwangi nake Maina nĩ awa kumoro kuria kaunti ya Itang'a kaunti ya Murang'a ndiuma nyiki Tuma na Abraham Muchame thĩinĩ wa theri na njĩra ya ciĩko. Ngai njega. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Jamii Pure Mwea Pishori Rice nĩguo mũcere ũrĩa wĩhotanĩire na warugwo ũrekanagia kamwe kamwe naguo mũtararĩko nĩ mwega mũno. Oh yes, nĩ wakĩiguĩra na rĩu ndeto yagĩrĩire haha. Thogora wa Jamii Pishori Rice nĩ ũgũthĩtwo ithanwa Naivas supermarket ciothe, harĩa bagiti ya kiro ĩmwe ũrenderio 250 handũ ha 300, 2 kg ũkenderio 490 handũ ha 590, mũhuko wa 5 kg ũkenderio 999 ũkahonokia 450. Ingĩra Naivas ĩyo ĩ hakuhĩ nawe, kana ũngĩenda kwendia Jamii Pishori Rice na wholesale ũhũre 0700 081 115. Jamii Pure Mwea Pishori Rice, where quality begins. Ladies and gentlemen, Waziri Super Cup is back as Waziri 1X Cup. And it's not just football, rugby, and basketball too. Football qualifiers, Kitale done, Webuye done, Kakamega done, and Eldoret done. Round of 16, quarters, semis. Here we come from the 16th to the 27th of December. Sasa ni tiki taka. Who will be crowned winner? See you there. Burdan Kamili, Burdan Satima. Brought to you by the sponsors and partners. Powered by MediaMax. The blood of Jesus is flowing here. Damu ya Yesu inatiririka hapa. The cripples are walking. Viwete wanatembea. The cripple. Viwete. The cripple. The cripple. The cripples are walking. Viwete wanatembea. And the blind can see. Na vipofu wanaweza kuona. And the deaf are hearing. Na viziwi wanasikia. Revival. Prepare the way. The Messiah is coming. Andũ a Murang'a, are you ready? Tarĩki 31 Disemba mwaka ũyũ thĩinĩ wa Ihũra Stadium, Glow Festival nĩ ĩcokete rĩngĩ. Nĩ ũgoka tũgĩe na ũtukũ wa ũgoci na gũcokeria Ngai witũ ngatho. Nĩ ũgoka tũine, tũgoce na tũthathaiye. Na toguo tu, ũtukũ gatagatĩ nĩ tũgakorwo na fireworks arĩ njĩra ya kũnyita ũgeni mwaka mwerũ wa 2026. Nĩ ũkarehe bamĩrĩ yaku na arata aku moke tũkũngũĩre tũrĩ hamwe. Glow Festival 2026. See you there. Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. I send you friend request, you know now accept. You see my